Mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu manja ya bururi Macharia Kamau ekinyitie mbere ya kamiti ya bunge igie ugitiri na maundu ma wiguano wa mabururi gucokia ciuria iguru ria Akenya aria mari mabururi-ini ma nanja riri kuri na murimu wa COVID-19. Kamau akiuga thirikari ni ikoretwo ikirumirira uria Akenya aya mahana ona gutuika gutingihotekeka kumagira na kumacokia guku bururi-ini. Even though we are told that we don't care or we are not engaging, the truth of the matter is it is not as simple as it appears. Evacuation, Mr. Chairman, is not a viable proposition, I'm sorry to say. Because telling us just to send planes, haiwezekani. Ndege inabeba watu 200. Na ikienda Hungary sio ati huko itakuta 12. Then from there it cannot begin jumping around picking up sio matatu. You see, this is a serious problem. Tukirora kaunti-ini ya Laikipia, kamiti ya mathabu bunge-ini ya kaunti iyo ni igite na giikaro ya kwaririria mogaruruku maria mendekithitio mathabu-ini ma kigina niguo kuhotithia kuiga kigina gia kuhurana na COVID-19. Wira witũ munene muno ni ku make sure ni twahetokeria executive budget yao ya kuruta wira. Tonake gavana angihota kuruta wira hatarĩ na mbeca iria ahetokerio kiwatho ni bunge, na already ni marehete proposal yao ya supplementary budget na nigetha tuhote kumahetokeria ciringi ta 100 cia kuhe andu irio ciringi milioni 100 iria ingihotithia andu kuheo uteithio na marabatara na ciringi milioni 100 cia kuhota kuhurana na kugia na facilities iria irabatarikana ni rwa na COVID-19 na maundu maria mothe marabatarikana. Maundu maria marabatarania gwikwo niguo tuhite njanga ino iratukorire ni tugwika niguo tunyitane na thirikari na murimu tuhite na tuhoe hatikage ati undu ugutuika no waingira Laikipia na unyiti andu aitu. Bunge ya kaunti ino ni iratanywo kugia na giikaro kia mwanya kiumia-ini giukite niguo kwariria na kuhitukia mbeca icio niguo gutigirira thirikari ya Laikipia ni yakinyanĩria mibango yothe ya kuhukia murimu uyu. Tukirora mwena wa gicua-ini, munini wa gavana kaunti-ini ya Kware Gideon Saburi akamenya rucio kana ni akurekererio na bodi. Saburi uria ugomeirwo ni ihitia ria kwaga kuiga keheri-ini thutha wa gucoka guku bururi-ini aikirio ngono kiumia githiru thutha wa kurekererio kuma thibitari-ini wa Coast General. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.